Nĩ riboti ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa Gender mwena wa Trans Nzoia ĩrĩronania airĩtu a thĩ wa mĩaka 18 nĩ makoretwo makĩoha nda na gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ. Kũringana na mũmbunge mũtumia wa Trans Nzoia Lilian Sioi, kumana na ũhoro ũcio nĩ mambĩkĩte ũthuthuria gũtigĩrĩra arĩa mahutanĩtie na nda ici cia airĩtu matakinyĩtie mĩaka 18 nĩ moerwo ikinya. Kuna wanafunzi 15 from BD ward moja tu BD. Madam Chief, umesikia hiyo maneno? 15. Tutafute hiyo watu tuweke ndani. That is the only way. Kwa sababu hata ule ndugu yangu alikuwa hapa alisema kama unapenda mwanafunzi sana, tafuta uniform ya kila shule uvalishe bibi yako kama vile mimi nimevaa yangu hivi, si ndio? Na kama kuna mambo ya ukora inafanyika, fika kwa ofisi yangu. Nimewaambia mimi nimeshughulikia. Nimefuata paka kuna watu wamefungwa hapa, including parents wenye walidefile their own children. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Linet Mayabi, ũrĩa nĩ mũtabania wa maũndũ ma gender kaunti-inĩ ĩno ya Trans Nzoia, kũrĩa augĩte mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria ciana ici kuoha nda nĩ hamwe na kwaga indo cia mahũthĩro. Rĩu akĩũria aciari gũtigĩrĩra nĩ matagĩkĩra mabataro ma ciana ciao. Wamepata mimba za mapema. Hizi mimba ambazo nimeongelea hapa 19% hapa Trans Nzoia County. 80% ni kwa sababu ya kukosa sodo ama sanitary towels. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.